tugethathaura magatheti. Haya thaisio gune thae magatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa kana ni muthenya wa muthia wa mweri wa July tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru gwambiriria na kurora maria mahetwo ritu kathathi-ini ka mbere ka gatheti ithatu iria ndi nacio gatheti ya The Standard bicane ya Deputy President Kithure Kindiki mwena umwe mwena uyu ni mutongoria wa bururi President William Ruto na gatheti-ino igacoka ikandika handout masters atene aheani ni atugani njorua aria kuroneka ni mekite maundu maria maroneka ni maundu magiuka guthenia muingi thutha-ini aya maundu maria mareka ni maricoka gutua andu tari njararuhi gatheti-ino kumulika iramulika maundu maria makoretwo makioneka ciretwo economic empowerment forums andu ni makoretwo makioneka makuite mbeca na makunia ni andu a thirikari makoiga ati mathie kwarahura athini a gikiro gia thi no kundu kumwe warora ukona na giti kiundu gia kwarahura athini tondu ni gukoretwo kwina kundu andu maneo mbeca iria marerwo ati ni cia kumarahura nigetha riu matige gutuika athini matuike itonga ugakora andu magaya na ciringi 64 na gatheti-ino raiga giki ni kiundu gia kambeni gikahithanio na maundu maya mothe tondu waigua mbeca ni irakuona makunia ni ateti marathie na helicopter na ngari cia goro mathibitari no thina ni undu wa wagi wa dawa mathukuru gutire na mbeca mathukuru ni gucoerera macoereire ona thaa icio gukura twika arutwo maraigatithirio tene na kiumia kegima marero ni kuhinga mahinga no thukuru irahingirwo na mbere na kiumia kegima ni undu wa maundu maria makoretwo kuo ma wagi wa mbeca ni gutariria maundu toria manataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation uganurwo page 1 April over new alcohol rules gatheti no raiga kwina munuguno kana mubururuko munene wigi mawatho meru maria mendekithitio megie wendia wa njohi ni maria marutitwo ni ruhonge rwa thirikari rwitagwo NACADA thiini wa mawatho na mendekithia maya kuratwika riu nduri gotaga kugura njohi na nduritikigirio kugura njohi thiini wa supermarket njohi ndiredagio mikawa-ini ndiredagio thiini wa petrol stations ndiredagio thiini wa public parks andu aria mendaga guthie kunywa pa njohi kule public beaches ndurihotaga gwika uguo ona thiini wa petrol stations dining area cia members clubs na mikawa-ini ona kundu rihotaga gukorwo ati ni uguikara ukanywa mucuva waku maundu macio magataririo ni gatheti ya Daily Nation nayo gatheti ya People Daily no maundu maya ratariria no gatheti no raiga NACADA gets drunk on beer gatheti no raiga ati NACADA ni yukite na mendekithia meru ma wendia wa njohi no warora mendekithia maya NACADA ni odiu macio ni maundu maria marataririo kada niwe kundite kindu ahirwo kindu ira macio ni maundu maria marataririo ni gatheti rucine ruru na ngwambiriria na kurikeria maundu toria marataririo ni gatheti ya The Standard gatheti roiga aya ni njorua cia gutua andu tari njararuhi na gatheti no haha ni rorota President William Ruto na munyinyi wake Deputy President Kithure Kindiki gatheti ni gacoke koiga ndukaheneke ino ni siasa ino ni kambeni rathie na mbere no kambeni na siasa ino githie na mbere ni rabatithio ritwo egetwo economic empowerment no nduria wi mugaru munene haha ni guoyo ati Deputy President no okoretwo agitongoria maundu maya Deputy President agithiururuka bururi-ini na mbeca na makonia cia kuheana na gutua andu tari njararuhi thukuru ni kuhingwo irahingwo tene na kuratwika irahingwo mahinda matakinyete ni undu wa wagi wa mbeca mathina mathukuru-ini ma muingi ni mathina maingihite biu ni kuratwika thukuru iharite biu arimu anene ni makoretwo makiaria na arimu anene ni makoretwo makiuga maundu mathukite gukira uria Kenya makoretwo makirwo waigua arimu anene ni marenda kuhamurithia arutwo kiumia kia muhingo gitakinyite ni undu wa wagi wa mbeca no wikare umenye maundu uria makoretwo mahana thiini wa sekta ya githomo tayari mbeca ici cia guthie kuha muingi iria irakuona makunia kuratwika irakuo hindi na minister wa kigena John Badi igite ati thirikari ndiri na mbeca cia kurugamirira maundu mamwe ta maundu ma githomo minister no orokite agatwira ati thirikari ya Kenya Kwanza ni aremwo ni gukua murigo wa githomo gia buri gia primary undu na githomo gia secondary no thina ni ati mitaratara kana mutaratara wa githomo ni uroneka wi muharaganu tondu kuratwika ona to githomo gia muthingi kironeka kiharaganite ona githomo kia university wa ceuthiriria na wathikiriria no thina na butheri rathie na mbere he ugwati ate kiheri kinene kia aruto matikota guthie na mbere na githomo kia university na colleges na ndeto ino irathie na mbere guthuka tondu ni kuratwika ati aruto hatirire kungiriga na 163 gutire kindu mekuheo ta uteithio wa HELB tondu ruhonge ruru rwa HELB rutikire na mbeca no maya ni maundu thirikari itarenda kurora uguo mbeca irakuona makunia gutwarwo maundu-ini ma kambeni ikiragwo ati ni empowerment hindira githomo kirorete kuharagana na to githomo tu gatheti ino roiga mathina mayo ire kundu guothe bururi-ini nginyagia mitaratara-ini warora ta mitaratara ya ugima wa mwiri no tarora ningi mugaruri ungi wi haha
maundu maya ma witangi wa mbeca marathie na mbere hindi ira bururi wa Kenya ucoreire ni undu wa mathiri ngatheti no muthenya wa ira ni roigite ati gukombetwo mathiri nginyagia tugakinya handu gukoneka kari bururi wa Kenya urendio na nogu ataramu makoretwo makiuga ni turakomba mbeca gutari na kihariro tugakomba mbeca gutari na muvango haha tota gukinya handu twikore thina inene irima inene tutangihota kuma ni ta bururi wa Kenya utwaritwo thuguri-ini tukinyete handu nginya riu tukambia kuhuthira magoti maria Kenya makari hathi kuigoka makahuthira utari collateral ya gukomba ngombo njeru na haha kiria gikoretwo gikigwetwo muno ni igoti riria Kenya marihaga ria vetoro kuratuika tayari igoti rini rikombeirwo makiria ma ciringi bilioni 175 no na kwina mathina ta macio mbeca no irakuona makunia igeka campaign na campaign cigacoka igetwo economic empowerment aruna President William Ruto one marathie na mbere na kungathiriria indo ici mareka na makoiga ati mareka ugu nigetha marahure muthini uria wi kuria thi no guku ni kundu tuiguite ati andu amwe maragaya na mbeca na magaya na mbeca magakora marainuka na ciringi 64 ciringi 64 ni muthini uriku ciarahura kugu gike ti kiundu gia korahura muthini ni kiundu na gitarataukika ati riu no waheo ciringi 64 riu we ni werwo ati riu no warahurwo no watuika gutuika muthini ni wagituika gitonga ngatheti no raiga ndukaheneke ti maundu mangi marathie na mbere ni maundu ma campaign no de tunurigati mbeca ici iraheanwo nigetha andu metikire guthie micemanio ya abitha githirikari na muno kundu ta gicigo-ini kia Mount Kenya gicigo-ini giki kia Mount Kenya aruna President William Ruto ni moe matangiuka na minyonyo moige ati ni mbeca maroka kurehera andu a gikiro gia thi ni moe gutire mundu ungithie micemanio ino yao ni moe gutire mundu ungithie kumathikiriria nikio maroka makuite mbeca na makunia nikio maroka na ngine ici ciothe ici mareta empowerment na ni empowerment ya maheni nigetha andu metikire guthie guthikiriria maundu maya ma giciaca mbere ni marokaga na boco na magoka na manoe o ukigeria gutega andu no ri makona maundu ni mathiete na mbere na gucenjia makambiriria kuga ati riu ni maroka na mbeca na magiukaga na indo icio ingi inerwo ati ene ciara kwarahura mundu wa gikiro gia thi riu andu kuratuika o metereire no na boco magagicoka gutuika ni mekuheo ndeto cia githirikari na makero ria thirikari irutite wira ngatheti ni roiga ati kumwe giki ni kiundu kihanite tari manage na gikana tari icajama tondu kumwe kuratwarwo manage maya irathi iri cia ndoro na kumwe andu marathi kurwo ati mathi kwarahurwo na makiragwo ni maraheo mbeca ati cia kuyarahura no gutire na maundu mangi ma bata kumwe gutire na barabara Professor Peter Kagwanja ni okirire thirikari ya Kenya Kwanza na koiga guku ni kwirigwo kunene muno na koiga ati President Ruto ona kiuma wathani-ini agatiga athini aingi aria metagwo hasra ati President William Ruto agatiga athini aingi gukira aria akorire Kagwanja anoiga kuma tugie wiyathi bururi-ini wa Kenya ni ria mbere Kenya turakora ati mitaratara ni haraganite ugakora ni mitaratara ya githomo haraganite mitaratara ya ugima wa mwiri ona yo no gucorereire ona ugakora maundu ma ugitiri ni mathiete na mbere na kuhotoma Kagwanja aroiga kuma tuheo wiyathi tutire twekora handu ati maundu mothe megi thirikari ni gucoerera macoereire kana ona me ugwati-ini wa kuharagana Kagwanja no arathi na mbere na koiga ati the country has lost its soul kana bururi ni kura urite biu na ndungira ati andu wathie kumatwarira mbeca o matwarire ciringi 64 hindi iria ciana ciao itarathoma giki ni kiundu kiana kari gia guthirikia andu aya mangitwo ni agikiro gia thi wathenia muciari na wathenia mwana wake tondu hindi iria ciana ciake itekota gukorwo igithoma ona ungituika ni uramahe boco ni uramahe mbeca ciringi 64 andu acio gutiri handu wa matiga hega andu acio wa matiga mari handu horu muno makiria mbeca ici iraitagwo ngatheti no raiga cingirorio mathukuru-ini tutingire na mathina maria maroneka tutingire na mathina maria makoretwo makigwetwo megi utingiaru wa maundu megi githomo kia muingi thaa icio gukinya thukuru kuratuika thukuru nyingi gutiri na mehaririria maigeranio nene ni undu wa wagi wa mbeca kwirigwo kuria kunene muno ningi ni guku ati mbeca cia githomo gutiri no mbeca cia guitanga na campaign irio kuona mbeca cia gutwara ateti campaign icio aria makoretwo magitwarwo na helicopters kihiri mbeca icio itiraga no gacoka kaigwa thirikari ni roke gatwira ati githomo kia muingi ni gitwikite murigo utangihota gukuwika Kagwanja aroiga giki ni kiundu kia mbeca gukorwo ikirutwo githomo-ini ikarorio maundu-ini ta maya mamanage na maundu maya ndagweta ma giciaca na koiga ni undu wa maundu maya ikiro cia illiteracy kana ikiro cia wagi wa githomo na urimu ikoro ici ni gukorwo ikiongerereka thina bururi-ini ni ugukorwo naguo kiongerereka na koiga namba ya athini aria metagwo ngia cia vio na beno ni kuongerereka bururi-ini wa Kenya nikio Kagwanja aroiga President William Ruto akiuma wathani-ini agatiga ngia na athini aingi gukira aria akorire akiingira mwaka-ini wa 2022 Professor Gitira Naituri nake ni mutaramu ungi wa giciaca nake ni aroiga micemanio ya economic empowerment neta kuya muthini ucoke uthio muthirikie mucemanio-ini ni woya mbeca ciake cia maundu make ma ugima wa mwiri ni wamuiya mbeca cia mitaratara ya githomo ucoke uthio muinire no muthirikie micemanio-ini ya giciaca Naituri aroiga giki ni kiundu criminal
na koiga ni kwaga kunene muno na koiga ona goko ni kwaga maundu matha cia umundu ati mbeca cia thini ni ikuherio maundu-ini maria mangicoka kuguna muthini ta maundu ma githomo icoke irorio maundu-ini ma minyonyo ya gisiasa na minyonyo ya gisiasa ibatithio ritwa economic empowerment ni kwaga ngoro na njira nene muno ume muthini githomo ucoke ukio mwindire dasi jukwa-ini na tondu ni uramenya muthini ucio ndekwehera tondu ni etereire ati ni egweterera na akiriririe tondu maundu maya magioka kurika hi ni ekuinuka na ciringi 64 kana ni ekuinuka na mukebe wa mboco micemanio eno kuratwika nigetha igacire andu ni marathondekithio ikundi cia haraka magacoka mathondeka ikundi ici mathie magatinda makeinirwo kuratwika ni andu aria maramainira mathire micemanio yo na ngari ndungu ngari iria ikoragwo igikunda maguta meru na aria angi magathie na helicopter muthini agathakirwo hakiri uguo itonga ici igoka igatinda ikimwira maundu maingi no muthini ikarite hara tondu ni aramenya hihi maundu maya magithira ni ariinuka na mukebe wa mboco no itonga ici ciacoka kumwira maundu maya hindira githomo kia muthini ni kuthaharaga na kiharaga itonga ici igacoka ndege-ini icoke kuria ciumire itonga ici iri ndege-ini ni irona hihi ciacuthiriria thi hihi igithekaga ikona agithini magicoka micii mekonotete tondu kuhe mundu mukebe wa noe kana ciringi 64 ti ati mundu ucio no wamuteithia wamutiga mathina make mari oho uhoro uyu niguo uronekanite kuria mwena wa Kisii ni kwa ikundi cia atumia na yuthi thutha wa gutinda kiharo makeinirwo ndai na makiheagwo thimbi maracokete gukora mbeca iria mekugayana mundu nigetha inuke nacio ni ciringi 64 ciringi 64 ona itingiguraga cukari ketagwo gakagwa ndiro ucoke mucemanio ucio wagoka kurehe ciringi icio 64 witwo economic empowerment na hihi mucemanio ucio kuhariria ukorwo ni wameria mbeca nyingi mwa milioni ma mbeca mutongoria wa gikundi gike kimwe kia atumia kuri mwena wa Kisii aretwo Sara Gicembe ni aroiga ati ni eritwo atware atumia ndigwa thiini wa mucemanio uyu wa economic empowerment ni eritwo atwara atumia ndigwa ni megwicoka gutwika ni mekwarahurwo megutigwo mari atongu koguo mutumia uyu agicokaniriria atumia athini andigwa 31 mucemanio wathira gikundi gike giake gia atumia othe mahiro ciringi 2,000 magayane ho macokire kuona utongo uria o mutumia wa ndigwa egwitagirwo ni ciringi 64 na thumuni atumia acio kuratwika ona haha ni taho gikundi giki kiao giacokire gutwika ni giathirira tondu mambireirie haro hau murutirwo mawira-ini manyu mwatinda mukeinirwo mwatinda mukigambirirwo mukiragwo ni mukuona mbeca mweterera mwacoka mwatigirwo ciringi 64 icio ni mbeca ona itangihota kugura mbaki-ini uru kuria kuratwika gukoretwo gukioneka gwi kwega biu thini wa micemanio ya economic empowerment andu maraheo gorogoro ya maboco kana manoe kungi magagicoka gutigirwo bagiti ya mutu na magacoka kumagario na ciringi 250 acio riu makerwo ati ni matwika economically empowered makerwo riu ni marahurwo andu acio makerwo ni matonga na Ituri aroiga gikiri kiundu kia uitangi munene wa mbeca muthia aroiga gutire uteithio muingi ukorwo wi naguo maundu megwikorwo mathukite muno makiria na mbeca uririkana iraitangwo thibitari gutari dawa mbeca irathi na mbere na guitangwo githomo gikioneka no kuharagana kiraharagana ndende nyorwa aroiga ati mbeca ici ciothe iraitangwo na maundu maya mothe ati irarutwo budget-ini iria itagwo confidential ndende onake ni aroiga ni kiha kinene ciana cia thini kirwo gutire mbeca cia githomo no mbeca cia managi ta maya ndagweta managi maya mage siasa mbeca ici tiraga irakuona makonia na mbeca cia gwika maundu mangi ta gwaka gutharia ningi gwaka ringi thingira-ini wa iregi mbeca icio nacio itiraga no thirikari igeka kambeni yayo uririkane ndirenda mung'ethaniro guo gukorwo gika micemanio na muthenya wa Sunday kure mwena wa Kigumo arunaro deputy president wa Gatene Rigathi wa Gachagua aya amwe matigirie hanini nginya kuragwo tondu magaria guthie mucemanio mahurirwo nginya ngari ciao kuhurirerio marithathi na rithathi imwe kuratwika iria marathukagirio ni ironeka wega itiari na itanya ringi ciari na itanya ria kumoraga na toborithi aya aruna mung'ethaniro Rigathi wa Gachagua mareheirwo nginya njangiri iria nacio cionekaga ikimatharikira na mahiga iteithanitie na borithi no deputy president Kithure Kindiki aroiga economic empowerment ici marathie na mbere nacio aroiga ni cia kwarahura andu aria metagwo atwari a nduthi na mamaboga na koiga matigũcitigithia giki ni kiundu atigiteithitie muno na koiga maundu maya ni meguthie na mbere tondu maundu mateithitie andu aria metagwo agikiro gia thi ngithie na mbere na maria me ngatheti ino ya The Standard ngithie na mbere na ngatheti ya The Standard
Atetiano na President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gatheti ĩno rĩu nĩ mabangĩte njĩra njerũ ya gwĩcokia wendo-inĩ wa mũingĩ. Nĩ andũ makoretwo magĩtũngio mathogota na marakara ma mũingĩ. No gatheti ĩno roiga rĩu aya nĩ makoretwo mena mĩbango na mena njĩra njerũ ĩrĩa mabangĩte atĩ nĩyo ĩgũteithia macoke wendo-inĩ wa mũingĩ. Mũbango-inĩ ũyũ kũratuĩka atĩ ateti aya nĩ mabangĩte mĩcemanio ya gũkorwo makĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte kwaranĩria na mũingĩ, na nĩgetha andũ makorwo makĩiyũkia ndeto ĩno kũratuĩka na andũ makorwo makĩiyũkia ateti aya rĩngĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ mĩcemanio ĩno ĩrabangwo nĩgetha andũ maheo kanya ga kwĩyaria na andũ moige maũndũ marĩa mothe matarathiĩ wega thirikari-inĩ na andũ mekuga maũndũ marĩa matekũrio. Ona nĩ kũratuĩka atĩ mĩcemanio-inĩ ĩno andũ nĩ mekũheo nginyagia rũtha rwa gũkĩrĩra atongoria arĩa methurĩire. Koguo angĩkorwo nĩ MP mũkaheo nginya rũtha rwa kũmuorota na kũmwĩra maũndũ marĩa matarathiĩ wega, na nĩgetha andũ monio atĩ nĩ marathikĩrĩrio. Ateti nĩ marĩũkaga mĩcemanio ĩno na hihi ona magoka matuĩte atĩ moka gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ. Ona amwe mahota gũkaga mĩcemanio ĩno na tũbuku na tũtũ nĩ tũbuku twa kwandĩka mateta ma mũingĩ metuĩte ũrĩa mathikĩrĩirie na ũrĩa mateta maya megũcoka gũtuĩka nĩ megũthingatwo. Ateti aya mwena wa gĩthirikari gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, gatheti ĩno rĩga nĩ gũikara maikarĩte thĩ makona harĩa mathogota ma mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makinyĩte, na makona njĩra ĩrĩa njega ti kũbingana na andũ nĩ gũka kwĩra mũingĩ rĩu nĩ tuoka twĩrei ũrĩa mũkwenda, nĩ tuoka twĩrei maũndũ marĩa matakoretwo mategũthiĩ wega. Ateti aya nĩ metĩkĩtie mũingĩ haha nĩ ũkuona nĩ gũcenjetie na andũ nĩ mekwambĩrĩria kuona nĩ marathikĩrĩrio, na andũ hĩndĩ ĩno mekuona atĩ nĩ maranĩria na nĩ marathikĩrĩrio. Andũ rĩu makorwo nĩ macokia wendo wa ateti. Ũyũ nĩ wendo ũrĩa ũroneka nĩ ũrĩte. Mũtongoria wa mĩcemanio ĩno kũratuĩka nĩ Mwangi wa Kĩonjori aroiga nĩ mekũheo kanya makorwo makĩaria, kana andũ nĩ mekũheo kanya makorwo makĩario biũ o nginya kũrĩa macinani. Kũratuĩka ĩno nĩ mĩario ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ nginya ward level, ĩgũthiĩ nginya kũrĩa macinani. No Kĩonjori nĩ aroiga atĩ atĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno atongoria a gĩthirikari onao nĩ megũgĩkorwo na kanya ga kwaria na mũingĩ, na nĩ mekuonia mũingĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na Kĩonjori nĩ aroiga atĩ wĩra nĩ mũingĩ thirikari ĩraruta, no andũ nĩ gũcogerwo macogeretwo nĩgetha moneke nĩ mahutatĩra MPs na macagũrĩtwo gĩcigo gĩkĩ, na akoiga wĩra nĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩrutwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. No harĩa gũkoretwo gũgĩtheremio maheni nĩ Rigathĩ wa Gachagua, atĩ nĩ akoretwo akĩheana maheni na agacoka na agateithĩrĩrio nĩ andũ nake, koguo andũ magagĩcoka gwĩciria maũndũ matirarutĩka. Kĩonjori aroiga hĩndĩ ĩno megũgĩkorwo na mĩcemanio ĩno nĩ megũka kuonia andũ mawĩra marĩa thirikari ĩraruta, tondũ nĩ mawĩra maingĩ, no harĩa mawĩra maya mamwe mahumbĩrĩtwo na maheni marĩa makoretwo magĩtheremio. Gathĩ na mbere na gatheti ya The Standard. Rĩu Kenya na Uganda nĩ ciĩkĩranĩire kĩara ngirimiti 8 cia maũndũ matiganĩte. Maya nĩ maũndũ matambũrũkĩte kuma maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria, maũndũ ma kĩũgitĩri, ũndũ ũmwe na maũndũ ma energy, na maũndũ mamwe nĩ megiĩ mĩbango kana mĩtaratara ya infrastructure. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ President William Ruto aroiga atĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũgacĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Uganda. Ngirimiti ici irekĩranĩirwo kĩara mũthenya wa ira kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi o gũkũ Nairobi. Gũkũ nĩ kũrĩa President wa Uganda Yoweri Museveni arokĩte icera-inĩ rĩa gĩthirikari. Ũyũ nĩ ũndũ wa bata, tondũ nĩ ũndũ ũroka hĩndĩ ĩrĩa Tanzania mekĩrĩte mĩkana ya gĩbiacara kũrĩ andũ kuma nja wa bũrũri wa Tanzania. Tanzania nĩ marutĩte mendekithia na mawatho marĩa maroneka nĩ igũtha kũrĩ andũ arĩa mendaga kũhũra biacara bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ kũratuĩka atĩ ũtarĩ Mũtanzania kwĩ mawĩra na biacara ũtangĩhota gũkorwo ũkĩruta, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩamũkĩrĩtwo na njĩra ya marakara na mathogota kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ ta ngiri 40 bũrũri wa Kenya nĩ makoragwo mekũrĩa Tanzania kũrĩa makoretwo me maũndũ-inĩ ma gĩbiacara ihinda-inĩ rĩu. Thirikari nĩ iyũkĩtie mendekithia ma kamĩtĩ ya ũrũmbũiya wa makanitha kũrĩ makanitha na ikundi cia ndini nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩrũmbũiyo. Koguo maũndũ maya nĩ marĩkĩtie kũiyũkio nĩ thirikari. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire gũtuĩka nĩ kĩahĩmbirio na kĩoneka gĩa bata thutha wa icanjama iria cionekanĩte kũrĩa mwena wa Shakahora. Ũndũ ũyũ o ta ũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo nĩ wambĩrĩirie gũkĩrĩrwo nĩ makanitha na ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo nĩ ikundi iria ciĩtagwo cia kĩndini. Mendekithia-inĩ maya kanitha ciothe kana tuge ikundi cia ndini nĩ ibatiĩ gũkorwo ciothe ikĩyandĩkithia werũ. Mendekithia maya nĩ marĩa marutĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yatongoretio nĩ Mutava Musyimi, no nĩ kamĩtĩ yamũrĩtwo nĩ President William Ruto thutha wa maũndũ marĩa ma Shakahora. Nĩ acokire kũneana mendekithia macio mwaka mũhĩtũku. Mendekithia-inĩ maya nĩ kũratuĩka nĩ gũgũthondekwo kamĩtĩ ĩretwo Religious Affairs Commission, na ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũmbũyaga wandĩkithia wa ikundi ciothe cia kĩndini. Kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩrĩtwaragĩra mahoya maku ma gũtuĩka no wandĩkithio wĩ gĩkundi kĩa ndini kana wĩ mũhunjia we wĩna kanitha, na kamĩtĩ ĩno ĩna hinya wa kwaga kwandĩkithia kanitha kana gĩkundi o gĩothe kĩa ndini nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩoneka matakinyanĩire. Tũrĩ o hau
Aida riu nemakoretwo makiruta wira wa uria muhunjia kabogogi witagwo Paul Mackenzie wa kanitha witagwo Good News acokire guthinikireria arumiriri yake kwihinga irio nginya makue meragwo mehinge makue nigetha macemanie na Kristo. Ni kwiritwo ati andu ni maigitwo handu special ha kwihinga na kuria maigagwo kuratwika maigagwo ithono-ini ciakitwo na minyore miiru makerwo maikare hau mehinge menyerekie nginyagia makinye handu megukua. Mwiro omwe urarutaga wira ni kimwana kia miaka 15 mwana kio ni aroigite ati muru wa nyina aigitwo githono gike kia munyore uyu mwiro ahutite muno no hindira muru wa nyina ahutire muno na Edirio ni rene gukua ni ageretie kurana ora ni gutengerio atengeririo akenyitwo ni gutwikaga ati andu aria mageria kura ne manyitagwo magacokio makahingirwo makerwo mehinge makue nigetha macemanie na Jesu. Arumereria Mackenzie emeretwo ati ni kwamenya ka Jesu daroka ria keri gukoretwo gukirwo Jesu ni aroka ria keri no Mackenzie ni igaga ni anyita ndumiriri ni ahurirwo thimu kuma na kuria iguru ero Jesu daroka andu nio mabati gukorwo makihinga mehinge makue nigetha mathie macemanie nake. Mahunjio maya makuhinga kuratwika nginya andu makorwo magekua ndi maigirite andu uru muno andu magathukio hakiri makahana ahogoi nikio wiguaga ati atumia matwaraga ciana ciao magacihingira magacirorera nginya igakua. Giki ni kiuru kirataririo ni gatheti ino gioka kurikia na maria megatheti ino ya The Standard. Nio kuririkana arimu gukianirerwo ati ni mongererwo mishara giki ni kiundu kiranireirwo muno ati arimu ni mongererwo mishara na makirwo othe ni megwikirwo makiheo mishara mieru kuma mweri uyu riu turarikia mweri wa Julai makirwo arimu megukorwo mena mishara mieru no arimu ni kuratuika mamakite muno makamakata metha ni undu wa kurikia kumenya nyongerere no ya tagathitwo muno ya mishara rungu rwa CBA jeru rathi nginya mwaka wa 2029 kuratuika ni mamenyete nyongerere no ya mashiringi matheri dio arimu kana magikaga mathabu tondu riu angane hindi maramenya ino ni nyongerera ya mashiringi matheri. Gatheti yo ni ratariria ati arimu a Job Group C1 nio mongerirwo mbeca iria nyingi biu mongerirwo ciringi 996 arimu agikundi gitagwo C2 marongerirwo ciringi 600 C3 marongerirwo ciringi 249 arimu agikundi gitagwo C4 marongerirwo ciringi 143 C5 marongerirwo ciringi 72 marongerirwo ciringi 72 na arimu a Job Group itagwo D1 marongerirwo ciringi 36 no aigi thutha wa kuongererwo mashiringi maya ndagweta kuratwika ni kuongererwo marongereirwo matinio irie mbeca iria mundu arengagwo icio ni kuongererwo irongereirwo koguo marongereirwo mashiringi maracoka mwana uyu ungi maracoka marongererwo matinio ma githirikari torore mwarimu umwe uyu witagwo wa gikundi giki gia C1 uyu ndoiga arongereirwo mushara wa shiringi 996 mushara wake uroimire shiringi 37,234 nginyagia shiringi 38 na shiringi 900 na no waigwa arongereirwo shiringi 996 arongereirwo shiringi 996 toke matinio make riu maria mongererekete. Pension ikongererwo matinio mayo akongererwo riu arirengagwo kuma shiringi 2,792 arirengagwo shiringi 2,917 union fees akongererwo matinio kuma shiringi 744 nginyagia shiringi 778 pay igoti riria ritagwo ria mapato akongererwo matinio kuma shiringi 4,840 arirengagwo shiringi 5,281 chief akongererwo matinio kuma shiringi 1,293 aritinagio shiringi 1,339 igoti ria nyumba akongererwo kuma shiringi 705 nginyagia shiringi 730 kiria giothe mongererwo shiringi icio 996 gigathie hwa. Gatheti ya Daily Nation kwena mwabororoko mathaa maitu ni mathira guoko neguo kuri oya rwimbo rwa kamono rwinetwo ni Njoroge James waterethena okinyeja nagetha twitũrĩre na thayũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna hĩndĩ ĩrĩa wĩ na maũndũ marakugia mũndũ wĩna thĩna ona gũka atarĩ mĩbango ona gũka arĩ gũtha yakoragwo thaĩte ona rĩmwe nĩ ona gũka atarĩ hakiri nĩguo kaigua andũ makiuga cio mũndũ ona harĩa tũkiugaga ndarĩ mĩbango ciragia ũcio mũndũ ona tũkiuga ũhoro wa thĩna rĩ ĩhĩ no harĩ kaũndũ nĩ arĩ kanyama ego kwĩragwo nĩ arĩ kanyama nĩ ndaiga kamahu
Na wathi waria point tondu andu ni mareciria we nduri undu hana kona point yaku ni guteanirio yateanirio thina utumaga mundu nginya kwao mucii na niwe mukuru Ando kaigua kihikana kiretwo ndadi Ndoya gukanya warie ona gukirwo ukiririe gite kihikana gikarire utakiri kanyamu ona mutumia ni aguthecaga ciugo mwi handu event wega ikiraniria atia we satira tio wale na mathiko ma iri muna ajo kigua mutumia waku ni aroiga ni aragwita mzee muthekuo muthekuo ndukitwo muthee oroguo ngai arogukumira thina ngai arokuririkana we wina mathina nigetha maundu macio mothe twagweta ngai akwehererie ngai arogucenjeria ritwa nigetha matige gugwita mugiiki magwitage murathime amen ino ni mitambo ya Kameme FM ivyo twagirukana tutire na kauru tugacokeria ngai ngatho ni ndo kinyanirio muthenya uyu mweru na ona we nitui ni uracokeria ngai ngatho tugagikwendithiria muthenya mwega muthenya wa irathimo cia Jehova maundu maria mothe ugwika marokinyanira we wathie gwetha wira turahoya ngai nigetha akugie mbere kuri uguthie ugie na gwitikirika we woimagara wathie biashara-ini turenda ngai agiguteithie nigetha urime gukumia getuga tonye wa bogwe men yes coconut jabakara unegere mwenjerere we sawa ndithayo na ni wega ni kunjuragia uguo ni wega ni nyenda kuria uguo ndugakorwo twira mundu na ringi no mbwaro igana guku na guku thiini maundu no maingi na riu ndakimenya wi thayo ngakimenya ni tugwitwara na wega no tuikare haha twiciritie ati twi hamwe ngiuka gucutheria mwena uyu nyone muri no gutumbwika aratubwika ni wega ukoragia mundu ona ukira ri murata waku uria uwi ni murata waku muhuragira gathimu ukamuria mwarahuka atia mwi sawa ni withayo kumenyera hali ni wega muno yes